kiuraria no rie tuirio tunini twega tuirio twega tuirio twina ka protein na carbohydrates toka nini na carbohydrates tukae starch tukakuhuthira indo nyingi icio na kwina veggies na kamatunda gaku na tumatunda twaku na tumai andu matinyuaga mai maregire koja ndio ya heho ici gutire mundu akwira Sora na mundu akwira na wiki anyua mai kiumia kigima na gwiraga ungiuka thibitari wi mwihire muno kindu kia mbere ni drip ya mai na niguo mai makome mahehu kindu kia mbere ikoragwo i drip todo you are dehydrated and you need to keep guikara wi mundu hydrated kioguo ni kionaga ungikinya wi mwihire aba kurikwo mai ure hado hothi ugekirwo thibitari ndunywe na ni mavuri na nduragura mai na ndagitari sai atitomiga wina mai mau ni mai sai ti mai kahua ti mai nyua mai okay itikira kunyua mai maku wega nyua na anogire mo nyua girathi nya muthenya ono ngikire mo muno ngikiremererwo muno ri na ngikorwo ni wetigira kuhe hari ndumararie take room water or warm water room temperature okay yes nyendaga muno twari horo wa mirire tondu bottom ndagitari wothe wikaragira giti kiu tuthiururuka gatwaria tugacoka hari irio nikio ndega twambe twambiririe hau ni kugeria kuikara tukiririkanagia andu aitu na kaige tugaga atiriri kuria wega kwi goro but kugura ndawa kwi goro ndagitari makiria very expensive kugura ndawa reke ngwire it's very expensive kwi goro gukira kuria it's true nie ni thiaga handu ngaria mundu twirigite gucamania nake handu thiaga kuria guku Nairobi riria ndi thibitari ya Nairobi kijira ndagitari ukaria ngiri iria rimwe kamuria ni ndaria kana niwe ngiri ni yaku kana ni yakwa yeah ni ndingiturwo ngiria ngiri yo ethire angikorwo ni ndamire uria kwagirire true tondu ngwiraga you are what you eat true we wikiri uriaga true yes na reke ngwire nonsense ndungirura kana uikari uguo waikara we smooth utekuria wega nderu ici ciakwa itingikura ni hari na wera irutiirwo nderu ici itingikura in fact gatheti umuthi ni kwaragia horo wa mbeu njithe nigetha tuingire hendereti the between 10 to 19 mena challenges nyingi muno including mental health riu hena aria uthuthurio kugaga there those mena omoshu wa mwiri hena mwiri yao ndiri na hinya na then there's a percentage I think kuma 13 all the way about they are obese so hena two extremes hena aria marahota mararia kira gitagire they are obese and then hena aria ginao matararia completely mena thina wa mwiri yani mundu ucio ndari na hinya mwiri complete na ni riwo rwitu rwa rucio tugakia na kiha ni watongoria aitu a rucio ni magakorwo magikarite haha magithomithia andu horo wigi ugima mwega wa mwiri na noho magakorwo makimemerekia rucio ndroni wono kigathiriri please go to the gym your future doctor is using ChatGPT to pass exam rure tonda wako kurigitoria of course it was a joke ya kwagiriire ri wethi wambe thondeke mwiri mutikana semania na ndagitari ucio ri urahuthira ChatGPT anyway twari horo wa mirimu ya heho yes ni twaingira season ni gwanjia rera ni ria cenjia rera ni ricenjetie na miri itu ni gucenjia miri ni gucenjia yes kwina mbura yes Ngai ni atuhete kimera kia mbura yes na rera ria na cenjia miri itu no gwithiaga icenjetie mwiri waku ni ubatie ku adapt na riera riu ria cenjia okay na ni ukoraga andu aingi aria mena mathina maingi ma heho yes na riria turario horo wa mirimu ya heho ni mingi muno ni topic tutangenina na gikaro kimwe tondu tukiario horo wa heho mirimu iria iukanagia na riera riria ria cenjia ni mingi muno for instance murwaru ukoragwo na mathina ma asthmatic mundu ucio ndaraikara haraihu na inhaler thaici na murwaru ucio akoragwo gwati-ini munene muno tondu to riria kwina heho nginya kwara muno kwagia na rukunguri icio attack tondu wa allergy ni undu wa rukungu andu aria makoragwo na allergies
Gokuma sinuses ati ni ahinganire ati mundu ucio ni anjirie gucokia kimira indu ikwi mundu uturaga na running nose ever 24/7 mwaka gathira no cio ni thina mundu ucio atkwiraga ndagitari ni ndura njitaga kimira atura na ngacibwo na ndakuaga imwe kana igiri either kweho either kweriwa mundu ucio aturaga uguo yes andu aria makoragwo na mathina ma sinuses na ginya twana tunini turia tucupuragwo ni kindu twitaga adenoids ni ukoraga ni maragiika gitirivo giki niguo uracamania na aciari ni maguthukire thibitari ginya thaa 9 ati temperature fever na to mwana ugia fever onawe mundu mugima ni thio ukagia fever ni hari riu we utangikundio kalpo ni thaisi ni utindikane ginya rigwa ni wewe papa neki wewe ginya riu te fever ciketia igwe no riu ni urakora twana tunini muno ginya ihinda-ini riri twigwati-ini muingi muno riria riera riracenjia kuringana na kindu twitaga immunity na immunity kwiraga ni thigari iria ikoragwo ikirua na kindu twitaga viral infections tondu viral infection ni kuga atia ni infections thiini wa riera iracera they are viral sio ku riera-ini so when the weather changes riera riacenjia ni kwagia hewa nini to infection tukajia ugakora ngai na ndunywete kindu kehu ni seiba teni ndira nginya mata ndingihota kumeria tonsillitis na tonsillitis ni ithumburite andu ingi muno aria njui quite a number ati urakora mundu ati riu ni akinyira handu nginya akirwo athia karutwo ngai tondu cimbaga igaturika ikaima mahira na thakame ugakoraga mundu ucio andu ngienda agukuhiriria kiaria tondu kanua ni kanugaga karanunga ta kioro gia kanju ni undu wa nyamu iria tone ciibire igiturika ni kuri thina ungi andu matuhuthagira na ritwa ria Gikuyu tugaga kihuti mundu ni arwarire kihuti no kuhaya turahaya no kuhaya ati ni umire turonda kanua turonda twiho very painful tukaga twiruo muno tukaga kanua ugakora no wagia gathundo haha ni gaturika ingena tiga thundo ingene thundo ukaigua akihiuhite tawe muigirire kiria ikarari na mwaki hau na ruo mathina maya mothe ni mathina mokanagia na thina wa heho ndagitari nguri atiriri yes ni njui miritu naguo ni gucenjia riria riera riacenjia na mirimu njuge kana yukaga ni tondu mwiri waku ni wakuhe sign ati immunity yaku ithi in real sense riria riacenjia ri mwiri waku acenjia niguo ni kurwara kana kurwara is a sign kana ni gukurigana kurwara ni gukwira atiriri riria riera riacenjia na no wanjia kuigua wina attack wina call ni ubatie gwithuthuria tondu ni kuga ni indication ya kuga wina thina immune system yaku ni atuika compromised ati nduri na mwiri waku nduri na hinya wa kuhurana na mirimu kyoguo ni ubatie kwita kamucamanio umenye ni nyitagwo ni ka infection ka githuri maita maiki riu ni ubatie kwiyuria ubatie kuria ki nigetha build nigetha wake thigari icio cia kuhurana na that infection tondu ni tugaga especially respiratory infections ni nyingi muno ni kuri apa mihihirie njira ya kuhuhia riera ni tugaga ni kuri kindu gitagwo apa ni kuma haha kwambata iyo ni tumitaga upper respiratory na ni kuri rwa riu ni githuri gukuo mahuri baruini riu hau ni ukoraga ati na andu ni magiire thina ungi na ni thina munene muno tondu ni mwatwikire mathondekire Google ni we ndagitari wao Dr. Google kaundu gothe no ku Google ukagithio gake Google ukona
ndiraiguire ndathecwo haha kena karuo ndirakaigua kaumira na haha thutha wa ciande okerwo ndamenya yo nĩ pneumonia ndamenya reke ngagũre antibiotic ukerigita ukanyua antibiotic nonsense ukanina dosage ĩrĩa ũrakĩandĩkĩirwo akĩrigwo ĩno pneumonia nayo kerakĩrĩ ndume tondũ wa rĩrĩ ndakĩnyina dosage na no ndĩraturwo nikio waigua ndauga nĩ wega mũno tiga gũthondeka Google ndagĩtarĩ waku to Google ndegũgũthima ndekũria ciũria ndegũkũria kando na karuo kau waigua rĩ he ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩigua atĩa tondũ turuo tũtũ nĩ tũkaga na mathĩna maingĩ mũno na njĩtĩkĩria ndĩkagwete to karĩo thĩinĩ wa topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ pneumonia nĩ ũkaga kwĩna heho kwĩna heho mũndũ nĩ akoragwo akĩnyitwo nĩ pneumonia na pneumonia kĩrĩ o ruo ta rũu kũigua gĩthũri nĩ kĩritũhire mũno ũkaigua ta ũrathecwo nĩ karuo gagũtheca ũguo gĩthũri ũkaigua nĩ kaumĩrĩra harĩa thutha wa ciande karuo kau no goke nĩ ũndũ wa pneumonia na no goke wĩna thĩna wa acidity na gakahanana no goke wĩna thĩna wa mũrimũ twĩtaga angina pectoris angina pectoris nĩ mũrimũ wa ngoro na nĩ kahanaine ndũĩ gũtirĩ karuo na ruo kĩoguo ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ teo nĩ pneumonia aca tiga gwĩthondeka na assumptions kana tiga gwĩthondeka atĩ na ũrĩa ũthomire thĩinĩ wa Google thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na mũikare thĩ na ndagĩtarĩ tiga gwĩtigĩra kũrĩha consultation fee tondũ ithuĩ ene nĩ ithuĩ tũrethũkia mĩĩrĩ itũ the study ĩrĩa ĩrakoretwo ho mweri mũthiru cases cia kĩndũ gĩgwĩtwo higo cigũrũ mũno higo nĩyo kidney na ĩrarwara nginya andũ anini middle aged ũgekora nĩ marathiĩ dialysis ũgakora mwana nĩ arathiĩ dialysis no warora kĩhumo kĩa mathĩna maya nĩ drugs iria maranyua na tũkĩaria ũhoro wa drugs tũraria alcohol tũkaria ũhoro wa cigarettes mĩraa tugacoka tugekira ndawa ĩtagwo NSAIDs non-steroid anti-inflammatories nĩcio twĩtaga painkillers andũ rĩrĩa ũiguire karuo kau rĩ ũgagĩthiĩ ũkameria painkiller ũkamenyera karuo gaka nĩ gokaga maita maingĩ kĩoguo ũgũtũra na painkiller kana rĩmwe ũka-upgrade tondũ na nĩ ũragia nĩ ĩrĩkũ very strong nĩ ĩrĩkũ ĩna hinya gũkĩra nake mũndũ wa chemist tondũ gwake no nginya ũkĩruge gĩtũngũrũ rĩ ũcio nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ actually reke ngũrie ndagĩtarĩ no to abuse ndawa cia ruo nĩ abusagwo nĩ abusagwo kuo drug abuse rĩrĩa tũra abuse ndawa iria ciĩragwo nĩ mihadarati you know what I mean ona ndawa cia ruo ta rĩu to ihinda rĩrĩ kwĩna heho ũguo rĩ o tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa heho mũrimũ wa heho rĩ mũrimũ mũndũ ũkoragwo na gathĩna ka arthritis mũndũ ũcio rĩu aracinyua ta gĩtheri no cio rakĩnyua justified tondũ ena ruo no cio aracinyua tondũ nĩ arenda kũraga ruo rũrĩa nĩ arenda kumagara nonsense athiĩ agethe ta mũndũ ũrĩa ũngĩ no rĩu marũngo matingĩreka ume ũrĩrĩ egwĩka atĩa nĩ ekũmeria ũkora nĩ ameria nginya mbũrũgũtũ icio nĩgetha ruo rũhorere nĩgetha umagare no ona bũrũri ũrĩa tũraikara nĩ bũrũri mũritũ mũno ndũngĩikara ũguo wĩcirie atĩ nĩ ũkuona kĩndũ ũrĩrĩa ũtindĩte hau ũikarĩte thĩ and you know ndagĩtarĩ maũndũ ma mothe nĩ makoma hutanĩtie tondũ and I truly understand ithuothe gũtirĩ mũndũ tangĩenda kũigua kaũndũ akaguthũka thibitarĩ agaikara thĩ na ndagĩtarĩ ũguo tũranĩria nawe but kuna factors nyingĩ mũno ta wa mbere nĩ kũrĩ ta kwaga ũhoti tondũ he mũndũ ũgwĩka mathabu ma rĩrĩ ngirie no gũikara thĩ na Dr. Mũnyuaĩ kana ngomba kũhe ciana irio ona na economy njo na ndĩiga andũ megwatie economy but rĩrĩa gũikario gũikarĩte mĩrimũ nĩ yongererekaga kana ndwari nĩ ciongererekaga ũcio nĩ ũhoro wa ma nonsense no reke ngwĩre ciana nĩ igũkĩrĩa no cingĩrarĩra mũthenya ũmwe nĩgetha ũgĩe na hinya wa gũciethera rũciũ
nĩ kaba cingĩrarĩra mũthenya ũmwe we ũthiĩ ũthondekwo wambe ũrigitwo ũgĩe na hinya wa kũmethera rũciũ tondũ wa rĩrĩ ũngĩtuĩka wa koma hau gĩtanda-inĩ kĩu ndũkauma ho rĩ no ithe ndwakĩona nĩ cikũrarĩra thikũ nyingĩ okay kĩoguo twethe kĩhonia gĩa kahinda karaihu long term solution na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ we mwĩrĩ ndwethagwo ũngĩ mbeca no wethe no ũgĩe na hinya wa kũroka ũmũthĩ na rũciũ na wethe mbeca ingĩ twanona andũ marĩ na mbeca maingĩ mũno magathira no magacoka makanjia kwĩyũkĩrĩrio magetha rĩngĩ ĩ mwĩrĩ waku ngwĩraga ũngĩkomereria mũrimũ ũkamenyaga ũcũthĩrĩirie 4/6 nĩ gũkuhĩrĩria nĩ kaburi ngũkũ no ũkĩmĩnengere matumbĩ thutha wa thikũ 21 nĩ ũkĩkae nĩ ũre wĩna mwĩhoko nĩ ũkona tũcui ĩwe wakomereria mũrimũ gũtirĩ wow twakĩamba mũthingi tũrũcinĩ no mũthĩ twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩyũkaga hĩndĩ ya heho thaa ici nĩ twagweta ũhoro wa mĩrimũ ya kũhihia kĩndũ ta asthma nĩ twagweta ũhoro wa kĩndũ ta pneumonia na ndagĩtarĩ no gĩthiĩ na mbere na kũrĩ na gweta kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ arthritis na tũgĩthiaga na mbere ririkana wĩna mweke wa gũkorwo nawe ũrĩ mũhotani witũ wa gatatũ kana wa kana harĩa thĩinĩ wa star 283 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ushagura between box number 1 to box number 6 na kuongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra nĩ gũikara ũkĩgeragia na ũkageria rimwe merĩ matatũ mana nĩ harĩ thĩinĩ wa star 283 hash gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 to box number 6 twethiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya heho ndagĩtarĩ he mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ niĩ thauti yakwa nĩ ũraga nikaambiwa ni baridi ndahotaga kwaria mĩmero ĩkora completely ũcio nĩ thĩna ũyũ nĩ thĩna wa mĩmero gũkorwo ĩkĩhingana rĩrĩa kwĩna heho nĩ thĩinĩ wa mĩhuihĩrie kana tũciĩtaga the pipes ikĩgucia rĩera nĩ gũthiaga kwaheha ikahana ta ira contract hatirĩ handũ rĩera rĩngĩhĩtũkĩra rĩu ũgakora rĩu mũndũ ũcio araria na mĩheho nĩ kĩndũ twĩtaga bronchitis ũkoraga mũndũ arakorora nginya agethugumĩra coughing persistently mũndũ ũcio ũũ nĩ gwĩthemana nake ũũ nĩ gwĩthemana nake iguaga nginya to ngĩikia nginya gĩciko matũ thĩinĩ nĩ heho these are all nĩ allergies iria cikoragwo related na heho nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna wa sneezing wathimũra mũndũ ũcio athimũraga reke ngwĩre ũgakoraga mũndũ ũcio ona no athimũre nginya ũrigagwo kana nĩkĩ na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtangĩũkĩra rũcinĩ tene kĩoguo ũcio wa gwathimũra ndũkanagerie kũnyita tondũ rĩu na nĩguo tũkĩraga tene arabu ũkoraga mũndũ ũcio rĩu kinya rĩera rĩa mbere cenjacenjia hanini nĩguo riũkĩra nĩguo riuma ũrĩrĩ nĩ ũrĩa athimũrire na ngwĩraga atĩ rĩrĩa wagĩa tũmathĩna tũrangirĩrĩria ũkorwo ũkĩhingia maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhingia o mũthenya bũrũri ũyũ ti wa gũkoma tiga bũrũri wĩ rungu rwa mũhuro wa riũa ona ũngĩthiĩ Amerika gũtirĩ kũndũ gũkomagwo kĩoguo nĩ tugaga nĩ wega mũno kwamba kwenjera kĩhumo gĩa thĩna ũcio wĩnaguo tiga gwĩciria atĩ ndĩreciria ndĩna allergy weciria nĩkĩ na ndagĩtarĩ ho twambe ũthiĩ wone ndagĩtarĩ mwĩre ndagĩtarĩ niĩ ngiagwo ni ndagĩtarĩ njiguaga ndagĩtarĩ nake agagũkũria wambĩrĩirie kũigua ũguo rĩ
nĩ wĩiguaga ũũ na ũũ ndagĩtarĩ agĩgũtarĩria ndagĩtarĩ rĩu akagĩa na kahinda ga kũ request indo iria ekwenda ũthimĩrwo agĩtũma laboratory akwĩra thiĩ ũndehere report icio wagĩcokeria ndagĩtarĩ report rĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ thĩna waku ũhana ũũ na ngũgũthondeka ũũ okay koguo tutiga kuwa anga nĩ allergy yake na ndũĩ nĩ yake allergy ĩrĩa ũngiuga atĩ wĩnayo no uge nĩyo rĩ nĩ rĩrĩa ũrĩire itumbĩ wakora nĩ waimba nĩ ũkiuga wĩna thĩna wa nĩ wethũa nĩ ũkuga nĩ wĩna thĩna na protein na thĩna wa allergy ya protein wakĩigua nĩ kwamba kũrũgamia protein rĩ mũndũ ambaga kũrũgamia animal protein ũgagĩcoka kwĩ plant protein ũgakĩrĩa mboco angĩkorwo arĩa itumbĩ nĩ rakũrehera mbara rĩ rĩu ĩyo nĩ ũkũhota kũ differentiate no rĩu hĩndĩ ĩrĩa wokĩra nĩ wanjia gwathimũra nĩ waigua ngaĩ ta cimbire nĩ waigua gĩthũa maitho na matũ tiga kũ assume tondũ wathia gũthiĩ kũgũra ndawa ya allergy ũkore ya kũririvuo ndagĩka nini thĩna ũcio tohega tũtawa tũgũraga ndikũgweta ndũkamahe idea nĩndĩramenya na tũtiaga atũikũyũ tũtiagaga na atumia tũrĩ ahoyani nginya ndawa ũthiaga ũkagũra kamwe ũkameria ĩgaka gagĩkũririve mathaa manini thĩna ũrĩa ũgacoka rĩngĩ kogĩgĩtũria ndwagĩtuĩka ngombo ya ndawa nonsense na nĩkĩo ũiguaga ndauga rĩa irio ciaku wega ta ndawa gũtikakinye handũ ũkarĩaga ndawa ihana ta irio na ta rĩu rĩ nĩgetha tũke kũ manage allergies tũgĩcokaga na heho na tũkĩaria ũhoro wa irio tũguo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa some of the things tũguo nĩ ũkĩrĩa kana tũkĩnyua tũkĩharĩria nĩkĩ some of wa mbere nĩ kũrĩa irio iria cigũkorwo igĩaka thigari ciaku cia mwĩrĩ kana immune system rĩrĩa immune system yaku yakorwo ya alert nĩ ũgũkorwo na heho yoka nĩ ũrahota mwĩrĩ waku nĩ ũretiria nĩ kũrĩ mũndũ ũrwaraga homa o mweri o wiki ndoĩ wiki arĩa ikara atarĩ na homa wanaigua so homa is one sign that your immune system ĩna suffer ĩna thĩna rĩrĩa ona nĩ wanjia kũgĩa na tũ-attack tũu twa homa ti o kiumia ndathondeka homa ũguo nĩ kuga immune system yaku ĩna thĩna na nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrorwo ũkĩrigitwo na nĩgetha thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩthira nĩgetha nĩ ndĩrenda tũke tũhutie mũrimũ wa arthritis tondũ nĩ mawĩtaga wa heho mawĩtaga mũrimũ wa heho na arthritis nĩ ĩgiĩte andũ aingĩ mũno na mũno makĩria atumia angĩkorwo ndirahĩtia ndagĩtarĩ mũno atumia nĩ magiĩtwo nĩ arthritis ona gũtuĩka thikũ ici arthritis rĩu ndĩraspare nginya arũme nginya ciana nĩ ũrakora nĩ ciagĩa na thĩna wa arthritis arthritis wa mbere nĩ tugaga it's an autoimmune disease ũguo nĩ kuga immunity yaku yatuĩka compromised nĩ wanjia kuga rĩu iru rĩakwa rĩ wanjagia nĩ wanjia kũigua kũganda nĩ ũraganda nĩ ũraturwo nĩ marũngo maku nĩ manjia kũimba na thiri ĩmwe ya mũrimũ wa arthritis andũ aingĩ matarĩ mamenya na kũndũ kũingĩ kũrĩa ngoragwo ngĩingĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nonsense tarĩ kũrĩa Meru andũ manjĩtaga ndagĩtarĩ wa mpio nĩ heho ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa heho kwĩngũrĩte kidogo na gũkũ Nairobi nĩ ũiguaga andũ makĩnjĩta ndagĩtarĩ ya mũrimũ wa heho na rĩtwa rĩu rĩaumire nĩ ũndũ wa kũhĩgĩrĩra gũthondeka mũrimũ wa arthritis na mũrimũ wa arthritis nyambe ngũmaki ũmũthĩ nĩ makĩria ma mĩthemba igana rĩrĩ types arthritis nĩ makĩria ma mĩthemba igana rĩmwe na njũĩ ta tutu
ndakwira nĩ makĩria ma mĩthemba nĩ makĩria ma mĩthemba 100 no nĩ gũkĩrĩ arthritis iria very common iria tugaga nĩ common ũrĩa arerirwo na rheumatoid ũrĩa arerirwo na osteoporosis ũrĩa arerirwo ena fibromyalgia arthritis ati ucio arerirwo kana kang'ania kena juvenile tondũ juvenile ĩrwaraga ciana rĩu arthritis icio ciothe ũguo aigua ngĩcigweta na nĩ gũkĩrĩ ona gout no gout ti ya mũrimũ wa gwetha gout ũcio nĩ wa kwĩyethera gout nĩ mũrimũ actually nĩ mũrimũ ũcio wa kwĩyethera gout nĩ mũrimũ gout nĩ ya kanyama ndũngĩmĩaga mũno bypass raini icio gout na bypass tiũranagwo mũno yes tondũ nĩ ya kanyama na kanyocohi karĩa kagabash uric acid gakĩongerereka uric acid ya batari tibi ũcio ũkanjagia kũigua kĩara kĩrahiũha tabathi kĩara kana makinya nyonaga tikwe mategio guo ona no ikianjagia na kĩara kĩmwe oyagia na kĩara mũno makinya ũkoraga kĩara gĩa kũgũrũ ũraigua kĩhana tabathi kũhiũha ni nginya ũkaremwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ ũrabatara gwĩkĩra tu open shoes nĩ ũrĩa kĩhiũhire nĩ tũgũcoka hathi agĩkorwo he ũndũ wĩ ũkombo na niĩ ndanona tarĩu I used to know of my neighbor akinyaga mũthuri ũcio arakinya acemete no ndagĩtarĩ acemania na mũcuba ndakiũtiga it's like an addiction niĩ ndiugaga nĩ addiction ugaga nĩ choices kana nĩkĩ ugaga nĩ choices no rimũ niĩ ndingĩnyua nonsense kĩmenya nĩ ũgũcoka kĩmenyaga rũciũ no ngetha tũ painkiller nĩ kabe ngĩgĩikara njethe kĩhonia kĩa mathĩna maya tondũ rĩu angĩkorwo ngũnyua mũrimũ wakwa rũciũ ndikahota kuma ũrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio akomaga ahumbũrĩtie magũrũ ndangĩkunĩka nĩ ũrĩa magũrũ makanire mwaki magũrũ kũhiũha ũkoraga ũngĩaga kwĩra niĩ reke ngwĩre ndũrĩ wathiĩ kũndũ kĩoroka gĩcagi nonsense ugakora kamũhĩndo kombere kohetwo na kena makundo kwamba kana gwĩka atĩa ũgeciria mũndũ ũyũ karakĩenda gũkua gĩkuũ kĩa rũa atĩa arenda kwĩita na mũhĩndo ũyũ wĩna makundo maingĩ ũguo nĩgagũteithia mũndũ gũkĩra tondũ athiĩ kĩoro no nginya nyitĩrĩre kau tondũ maru mainama gũkĩra nĩ baba nĩ tũrĩka kwaria ũhoro wa gout tũcoke arthritis nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtwo mũrimũ wa heho na heho nĩ irehaga arthritis kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ ũyũ wĩtwo mũrimũ wa heho wa mbere mũrimũ ũyũ wĩhagĩrĩra mũno rĩrĩa kwĩ heho rĩrĩa kwĩ heho nĩguo ũiguaga woi ta rĩu arĩa mena arthritis thaa ici mena thĩna mũingĩ mũno thĩna mũingĩ biũ nĩ yarigwo no gũkĩra ngethere ciana rĩu acio nĩo ndakwĩra marahũthĩra tũtawa tũu tũretwo painkillers mũrimũ wa arthritis tugaga it's an autoimmune disease nĩ mũrimũ wa gũtuĩka thigari ciaku cia mwĩrĩ nĩ ciaremererwo gũkorwo ikĩgitĩra mũrimũ na cianjia kũ-attack joint ciaku kĩoguo nĩ immunity yaku ĩra-attack joint ciaku cia mwĩrĩ na mũrimũ ũyũ no ũrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga injury nguraro wathire handũ ũguo na mũgĩthaka handũ ũkĩgwa ũkĩringwo na ti kũringwo ũkiunĩka no nĩ waringirwo iru ũngĩringwo rĩ nĩ wathingithia maguta marĩa me gatagatĩ ka joints joint citũ nĩ irĩ maguta nĩ irĩ maguta ciothe gũtirĩ joint nginya kara haha nginya tũtũ nginya tũtũ gũtirĩ handũ hatarĩ maguta nĩ maguta marĩa twĩtaga na gĩthũngũ synovial fluid wanaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ arokĩra maru makagamba kokoko agakwĩra thinokio yakwa ya maru rĩ nĩ yathirire ndaigua ta yathirire matikoragwo morĩte mũno makiuga ũhoro wa thinokio nĩwe twĩtaga synovial fluid wĩra wa maguta maya rĩ nĩ gũteithĩrĩria ihĩndĩ kũgũrũ raunĩra kana haha
ihindi riri ria mwena uyu ri na riri ringi ria mwena uyu ri matikahutanie matikariane so ne buffer ni ta buffer ni ta ngirithi kegwire nona uria twikagira murango ngirithi ndukariane oh yes ndukangambe ngwe it's the same it is the same murango cio twikagira ngirithi nigetha ungiaga kuwikira ri mugambo cio rigamba ngwe na riria ugathie kurora ugakora tucuma tuthianite hau uguo noguo miri itu ihana kioguo joint ici ni iri maguta mau twitaga synovial fluid riu riria wagwa maguta maria mathingithio hanini ni mathia magaspill magaitika makauma nja wa ihindi riu so with time nurithiaga ukaigua ai kuguru ni gwatura ukageria gwiciria niki kuguru gwaku gwikite ukona ndugwite no wagwire tene ti hindi wagwa wagwite iwe na miaka 17 nonsense na riu nitukurire no riu tha ici niguo raigua ukarurumuka na haya andu muhano mwega na riri na nguku tuothe ni twendete kuria kanyama ka nguku riria unania kuguru kuria kwa nguku joint ri he kahindi keho tutanukaga nginya umuthi uyu na ni njiraga andu twaragie ma tugatiga kuga twatanukaga ona umuthi no tutanukaga kahindi kau getagwo ligament kana cartridge na gakoragwo mwena uyu na mwena uyu ungi wau na kuguru guo no wona kanyamu keho karatenderuka kahana kimira kau niko twitaga synovial fluid kioguo to mundu nginya nyamu ni ire synovial fluid tumaguta tu tukoragwo tukigiririria kahindi gaka tutanukaga na ka mwena uyu ungi gukorwo tugithiana tu ndakwira twitagwo cartridge kana ligaments riu ukoraga ati riria riu maguta maria maitika kahindi gaka kahuthu na gaka kangi twacamania kwagia na friction twanjia kuriana twariana ni gukoragwo na kindu twitaga tear and wear riu hau niho wanjagia kuga mbu na niguo igura kwira murimu wa arthritis ni uthondekagwo at early stage no kahana tiga gweterera ati nginya riria ugakinya handu uke riu tukwire urabatara kindu twitaga hip replacement kana urabatara knee replacement na gukwira knee replacement ni guthie tukagigwikira artificial tukagigwikira tucuma guku tondu riu mahindi maku ni makirehire marehire thina kioguo ni wega muno kwaga gweterera ati nginya riria ati ukaigua no aremwo ni kuma nyumba ati niguo urethana na ndagitari kitobe tukiri ndagitari tugicokirie ni gutwira ka ni kuri na remedy tondu heho yagiukari na mundu ni akirodia aigwo ni ukoro ni maundu mariku hi angika guteithiriria kunyihanyihia ruo tiga kunyua dawa tondu njui ni kuri dawa cia ruo twakiamba gwithira mbere kuthini wa Kameme TV twari horo wa kindu gigwitwo heho na mathina maria mokaga na hindi ya heho ni kuri mathina ma kuhihia na ni kuri thina munene muno ugiaga andu amena arthritis ihinda-ini riri ruo ni rwihagirira muno makiria na niguo ndagitari Charles Munyu aratutariria no tukamba wikire na ngicokereria ngoro ngiaria na muhotani witu wa gatatu tondu riria mundu akinyukia makinya maya *283# wikira gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 to box number 6 wina mweke wa kwihotanira nginya ciringi 500 na ndina hotani angi eri agukongeraniria nao koguo geria munyaka waku you never know kana we niwe ugukorwo wina mweke ucio wa gukorwo ugikihotanira *283# 72,000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 tobe twikirie tugicokerie gikona kiuria gia kukura mwena wa Facebook twi live no twandikire thini wa namba itu ya WhatsApp nigetha ukokeraniria na ndagitari nigetha tukorwo turi andu macokerio ciuria cio no tobe twikirie cokerio thwa kaida atakire kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Chikoro kenongo die Mikere ungo kararie Ahoya mare matiambereria Nigebarele angogo daira Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukabadi Nane thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ nĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Tũgacokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV turari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo heho na of course nĩ gwĩcenjetie nona nginya ona niĩ haha no ndĩrekũmbatĩrio ngagĩka ũguo tena heho tondũ rĩera nĩ rĩcenjetie of course na ũrĩa rĩacenjia mĩrĩ itũ nĩ ĩcenjagia but some ĩgacenjia ĩgatuĩka very severe homa itarathira asthmatic attacks thaa ici nĩ ũkũgĩa cases cia pneumonia andũ nĩ megũkorwo magĩkorwo gũkoretwo na kĩhoma kĩũru mũno na nginya andũ nĩ macoketie mask ũkarwara homa ũgatuthũka nginya ironda nĩ mwĩrĩ waku ũrageria gũkwĩra thigari ciaku cia mwĩrĩ nĩ imocete no tũrĩa twarire na ndagĩtarĩ tũkĩanjĩrĩria all basics ciothe nĩ harĩa baranginyo kĩrĩa ũrarĩa kiria urakorwo ukinywa na sometimes nĩ twĩkaga ũguo unawares tondũ kaimwe tũtimenyaga ithu tũciragia no kũrĩa tũrarĩa but irio ciaingĩra mwĩrĩ he ũrĩa cikoragwo igĩkana nĩkĩo ndagĩtarĩ akĩrĩ haha no mbere ndaya nyambe njarie na mũhotani witũ wa gatatũ tondũ harĩa thĩinĩ wa *283# nĩ akinyĩte ho agekĩra between 72,000 Kenyan shillings na agacagũra between box number 1 to box number 6 na akorwo akĩrĩ mũhotani na thirikano na no ũkorwo mũhotani witũ harĩa thĩinĩ wa *283#. Mũndũ ũngĩtwo Geoffrey Kirago niwe twakenda kwaranĩria nake. Kirago wĩ mwega? Hello, nĩ kwega mũno. Good morning. Good morning. Kwanyu nĩ kũ? Itũ ndĩ mwena wa Ithanga kũrĩa Gatanga. Ngũhana atĩa kũu? Gũkũ no mbura. Na heho? Ĩni. Kũu nĩ gũtua macani? Acha gũkũ gũtirĩ macani. Kwanyu ti kwa macani? Wonderful. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ no kũrĩmia ng'ombe na ngũkũ. Okay. Cia matumbĩ. No gakiuga nĩ wenda kwandandũra muonere ũkaingĩra harĩa *283#. Ĩni ndakageria hau. Ũkona cigana? Ngwĩkĩrĩte box number 3. Yes. Ndekĩra 260. Yes. Ndahotanĩra 100,000. Congratulations. Wow. Ndũkĩrĩ mũndũ wĩ mbere kiumia kĩanjĩrĩria? Ĩni naita. Yes. Ĩni. No gĩtinde wega. Thank you very much. No rathimwo. Ũndũ ũmwe thank you. Asante sana.
Right, ucio ni mundu gwitwo Kiragu agihotania cekeri ciake na no ikorwo uri muhotani twaithi na mbere. Ndagitari tuna mundu uri atiriri nie ndi munini at a young age lakini huwa mimi si kuanguka gwiciro tore kugite huwa naumwa na magoti naweza fanya nini maru maitu maguo no gutura Kenya Benjuri maru no mature ria wina thina wa murimu ucio ndagweta murimu wa heho kana murimu wa arthritis ukianjiriria ukianjiriria ona wirio kuo ni ukoretwo naguo for some time tugaga kindu kiria kia bata na kindu kiria gitumaga murimu uyu ukorwo kihana ni kwamba gutaukwo thina ucio wina guo ri ni uriku tondu uguo aigwe ndakwira ni mingi arthritis makiria wa mithemba igana rimwe abota ukwo ni uriku waku ni uriku na nigetha wathondekwo ri ukorwo gikatia ugithira yes gurithie ndagitari haya tuge imwe ni yamenyirwo very icereirwo na of course ngakiasi moria yamenyirwo icereirwo heho yoka noguo dari ruo rukoragwo rwi ruingi ni atia ni manageable thaici mundu tukwi bafate hindi ya heho murimu uyu ni manageable na ni murimu curable ungimenyekana tene kyoguo tiga gutengera riria gukiire riria gutukire niguo ratengera amba uke tene waigwa kaundu katene riria waigwa kara gaka ni karatura ri tiga gweterera ici ingi ciothe cianjie gutura tondu naigia ginya twara no anjie ginya na kara kamwe tiga gweterera ati riria ginya ukaigua riu guoko ni kwaganda guothe ni cianjia gutura ni waremwo ni gukunjura ciara ni itwikire Steve ukatumenye tene kuri andu mathumburagwo ni ibunga anyitagwo ginya ni muscle pull ginya toro ni dariri ya murimu uyu wa arthritis kana murimu wa yes muscle pull kuganda kuri andu maigua maguru makinya kuria thi ati rucini ukirakinya thi uguo akaigua ta akinyite cindano gutheca theco tiga gweterera ati riu nginya uriri ukaremererwo piu guthuka thibitari guthuka ukatuguthurime tumenye atiriri thina ucio wina guo ri ni uyu na nigetha twatua guguthondeka ukorwo gikatia ukorwo kihona na ningwiraga gutiri kindu kiega ta gukorwo kiuria ndagitari kiuria na nie ningenaga muno nonsense riria andu maranjuria ciuria na no wega nguririkanie mwiroreri wakwa ati ungithie thiini wa Facebook page ya Dr. Munyua's Wellness Center ni ugukorwo kiona ni ngutariirie mirimu ino mingi yothe na njira nyandanduku muno thiini wa Facebook Dr. Munyua's Wellness Center na no njokagia kiuria giaku ni nyendaga muno riria ura direct kiuria giaku kuri nie tondu riu ri ingiuga ati ndikaraga uguo ati ngeterera ona angikorwo topic ino ikonainie na thina uyu turaririria ri wakihinyiriririka niki na ndagitari Munyua ni akwaheire namba yake ya thimu na agikwira atiriri nyandikira ona WhatsApp nyandikira message na nie ndi ignoraga kiuria kia murwaru wanakinya hau wanyandikira ni ngukorwo ngigucokeria na ngorwo ngiguteithiriria nigetha ukorwo kiuranwo na gukorwo ukiria dawa ta irio yes ni kwira namba yakwa ni 0710 65 65 65 0710 65 65 65 ugikorwo kihuthira Airtel ni 0733 282849 na ciothe cinginya thiini wa WhatsApp na ni ngukorwo ngicokia kiuria giaku uwi wa mbere ni kwambe umenywo tene na nikio ndagitari no menye ni uriku twiragwo twike check ups taru mundu angimenyera gwika check up mirimu ni nyitokagio tene taru ugio ni ureka annual body check up ri wina murimu ta arthritis wina dariri ni ukunyitwo tene na nutrition ni unagiko ni twerekereire ni ukuhota kuheo mirire iria yagirire na ndakwirire ndagitari urenda guguteithia na arenda uteithike ndagitari to ndawa theria kwandikagira ni ukoraga ni akwira avoid taking plenty wanona ukirwo guo haingwira ndukanywe iria ukerwo avoid na iria ukerwo huthira kina kwa uingi tondu ndagitari ucio ni arenda ndukanacoke hau rucio na thina oro ucio na ngithiku citwone ni riku ingitwarana na kiria
na wa gutire ndawa ingitwarana na gutire ndawa etwaranaga na njohi ndanona ona ti umwe kana eri moragia nĩgua mũndũ akũria ndagĩtarĩ niĩ nĩ ndĩkĩhũraga ĩrĩ no hũthĩre we ndũrĩ na bata na kuona mũndũ is that a serious Kenya that one reke ngwĩre mũndũ ũrakũria ndagĩtarĩ niĩ nĩ ndĩkĩhũraga ĩrĩ no kaikĩrĩ na thĩna na ndawa ici ndũngĩhona ũgakĩhona rĩ na ndirakĩenda rũciũ kauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mũnyua ndathire kwĩ ndagĩtarĩ mũnyua na ndiateithĩkire rĩu ndienda ũkahũthĩra kiugo ta kĩu kĩoguo niĩ ndakwĩra avoid kũrĩ niĩ koragwo strictly avoid tigana na kĩndũ kĩu right ndagĩtarĩ tell nĩ he mũrimũ of course itangĩrigitĩka of course thimũ-inĩ ũngĩ wikaithe na ndagĩtarĩ and all that no ngwenda twarie ũhoro wa mĩrĩre bottom line tũcoke kũrĩ irio iria ciumaga irio cia kĩmerera irio iria mũndũ anjĩraga kĩndũ kiumĩte tĩri-inĩ kĩna life koguo nĩ kĩhonagia no handũ hega mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ciana citũ ciĩ mũciĩ ui mwathani ui ciana citũ ciĩ mũciĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno mwana atuĩkĩte atĩ ndekũhingũra thukuru tondũ mwĩrĩ wake ndũramũtwara na njĩra njega atĩ nĩ ararwarire nĩ arekire atĩ mũtiraire toro mũtiraire mũgĩteng'era thibitarĩ irio korona warora nonsense na ũrore kaĩria ga kwanyu harĩa umĩte ĩkwanyu gĩcagi ũrore ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ andũ arĩa wacamanagia nao tene nĩ twarĩ na kamũtugo kau tũkĩrerwo ndiũĩ kana no gwitũ kana nginya kwanyu atĩ tweragwo wacamania na mũndũ wothe mũkũrũ gũgũkĩra ũkamba ona no wambe ũrũgame kando ya barabara no gũthaka mũbira ũrũgame ambe ahĩtũke ambe ahĩtũke na nĩ ndonaga tene mĩaka ĩyo itũ tũgĩkũra no wacamanagia na mũndũ wa mĩaka igana rĩmwe ever very strong mũrũngarũ tigo mũkwanjũ kahara-rĩ gakũmũkinyũkithia-rĩ no eina igana na kuna thikũ ici ũcamanĩtie na igana mena mĩaka ĩyo mathiĩte mathirĩte tondũ andũ acio mahũthagĩra irio cia kĩmerera kuma mĩgũnda-inĩ yao na iria citarĩ na kĩndũ gĩtagwo chemicals ona gũtiarĩ na fertilizer hĩndĩ ĩyo makĩhanda nĩ thumu makũragia irio icio na thumu na ingĩ igakũra ũguo cigekũria rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nginya tĩri witũ nĩ watuĩkire contaminated nĩ kuga atĩ nĩ twarogire nginya tĩri witũ na ndawa ti ũkoraga nĩ no kũhuhĩra ndahuhĩra ndawa ngaitikarĩo nĩkĩ kaĩ tene kwahuhagĩrwo hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo ya tene gũtiarĩ kũhuhĩra ona fertilizer matioĩ nĩ ndũ nĩwathiaga ũgakora kĩgwacĩ kĩigana ũguo kĩenjetwo wakoraga kĩgwacĩ kĩnene mũno ũgakora mwakĩrĩa mwĩ ciana ta icio na nĩ mũkũrĩa kĩu na mũrare twarĩaga gĩtheri hĩndĩ ĩyo na tũtioĩ nginya maguta gekagĩrwo cumbĩ gĩgekwo gĩkarũgarũgio mũgate ndiũĩ ka wawona tani niĩ mũgate ndawona ndĩkĩtie cukuru kana woka na ageni arĩa mokaga gũcera makuma Nairobi na mũkũrĩa mũthenya ũmwe that's it kĩoguo indo icio citiarĩ available rĩu thaa ici ci all over thaa ici ci all over tũrakora sausage ciũrĩte fridge tianga kwĩna bacon kwĩna andũ ndirauga indo icio nĩ once in a while nĩ sawa tondũ maica no maya no ndũngĩtua nĩ no rĩu rĩ tiga gũ subject mwana waku atĩ gũtũrio nĩ indo ici there's indo processed gũtirĩ ũndũ irateithia mwĩrĩ indo icio itirateithia mwĩrĩ wa mwana ũcio ndagĩtarĩ nĩ tũrĩoka hĩndĩ gĩtwari ũhoro wa mĩrĩre completely from the word go twanjĩrĩrie kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro no tũrikanie kũrĩa mũndũ angĩkuona nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie thank you muno nonsense na mwiroreri wakwa wa Kameme TV ũngĩkorwo ũgĩbatara kũnyona gũkũ mũciĩ wa Nairobi twĩ nyũmba ĩtagwo Royce Plaza na Royce Plaza ĩharĩa handũ hegwĩtwo Ratema Road gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩ tũkoragwo kuo o mũthenya from Monday to Monday nĩ kuga ona Sunday thutha wa ibada ya rũcinĩ ndũĩ kwĩ andũ matonaga kahinda
thikũ ici ingĩ twarikia kanitha nĩ tũkoragwo tũkĩonekana kũrĩa thibitarĩ gwitũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Meru twĩkuo na nginya kũu matũũra-inĩ. Nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0710 65 65 65 kana 0733 28 28 49. Yes. Ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega na ndĩmwendithĩrie a very healthy week. Na we ũraturwo ndũgetekere gũthiĩ na mbere rĩngĩ na gũturwo, ũkatwaranĩrie na nigetha twethe kĩhonia. Niguo. Thank you. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, na no tũkinyĩra hau gũthiĩ na mbere gũthomithia andũ aitũ nigetha twĩka nĩ tũkũgĩa na mũtũrĩre mũgacĩru mwega, to gũtũra tu, nĩ tu enjoy mũtũrĩre o twĩ gũkũ. Nĩ ũhoro wa ma. Mathĩna nĩ maingĩ tũradiri na mũima hũrana na thirikari coke hũrana na mũrimũ. Ndĩkwĩre mwĩroreri wakwa atĩ ũngĩaga kũrĩa irio ciaku wega ta ndawa, ũrĩrĩaga ndawa ihana ta irio. Good day. God bless. Asante. Thank you. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Charles Munyua ihinda-inĩ rĩrĩ, na ngwĩra it's never too late to start. Kono naigua nĩ mũkoretwo mũkĩũranwo na irio iria ciagĩrĩire, coka bara nginya no wanĩire nutritionist waku tondũ mwĩrĩ waku ndũrĩ spare. Ndũgathiĩ woe kũgũrũ ta ũrĩa woya taĩri ya spare harĩa cokie kũgũrũ-inĩ gwaku. Ũũ noguo wĩnaguo, koguo nĩ wega tũmenyerere na twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgũkorwo twĩkinyũkia ikene karĩu rĩngĩ tũnyitane na mũndũ gwĩtwo Catherine Karira twarie ciĩgiĩ